Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ harĩ ithimi iria ciĩkĩtwo ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, andũ angĩ 460 nĩ manyitĩtwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ. Mwana wa mĩeri 7 nĩ ũmwe harĩ arwaru aya, rĩu mũigana wa arĩa manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ ũrĩ 139 na 448. Andũ 178 nĩ mahonete, gũkũ 20 magĩtorio nĩ mũrimũ ũyũ na gũkua. Ihinda-inĩ rĩrĩ, arĩa maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ nĩ 1590, arĩa marĩ ICU marĩ arwaru 200. Oho, arĩa marĩ mĩciĩ nĩ arwaru 5,998. Ihinda-inĩ rĩrĩ, ambunge Kimani Ichung'wa wa Gĩkũyũ, Susan Kĩhĩka wa Naikuru na John Kĩarie wa Dagoretti ya mũhuro nĩ morĩtie thirikari kũiga mũhari-inĩ wa mbere aikari a kaunti 5 iria cihingĩtwo harĩ ũheani wa njanjo ya COVID-19 o ũndũ ũmwe na gwĩkwo ithimi ciaguo. Tondũ mbara ĩrĩa nene mũno twĩnayo rĩu ti ya mĩcinga na rithathi. Mbara ĩrĩa twĩnayo nene mũno nĩ ya ũgitĩri wa ũgima wa mwĩrĩ, mbeca tũnyite ta bilioni 50 cihũthĩrwo ũhoro-inĩ wa kuheana vaccine na mass testing. Serikali ihakikishe kwamba tumepata herd immunity kwa wananchi wa kaunti hizi 5, kwa sababu hatuwezi tukafunga tu bwerere. We propose the rollout of a mandatory mass testing and or vaccination program. Ihinda-inĩ rĩrĩ, gĩkĩro kĩa mũrimũ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ-inĩ gĩa 16 harĩ 100. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.